Nega cia mwanya mwiroreri wito wa gukwa Mumbiza TV gakunyita ugeni na gacokia ngatho ni othiega na mbere na guturorera we ukoragwo subscribete ni tugaga ni ngatho cia mwanya na ni ndimwe ware makiumite kura wa Kikuyu Society Media na muthenya wa umuthi njukite nginya Nyeri County na guku ndero kuretwo ihithe itigo Kidara itura. Oh, wow, na dina mam haha ni mutumia wa Evangelist Sylvester na ndenda ngorokiaraniria nake ni tondu kuma muthenya wa ira ni gwikoretwo githie ndeto nyingi muno guku online na andu aingi muno magicakaya gikuo giake ndenda twaranirie nake tumenye kuma muthenya wa ira maundu magikoretwo mahana atia mehaririria makinyite ku na ninguririkanagia ati ni tukoragwo tumagaritio ni kambuni ya Gikomba Pure App na kambuni no ugukimikora kure mwena wa App Store kana Play Store na wame download ikaingira thimu-ini yaku na kuma hau ukanjia kwendia kana kugura kire giothe urendia. Mam ndukire kigunyitio geni ndakorokeria kiroko uhoro waku ni mwega muno gwenda waje na maritwa maku na wambe ugeithie eroreri itu nikunyitira eroreri muriega hamaretwa njitagwo Emily Wairimu Ndegwa nie ndirari mutungati wa Evangelist Sylvester John Karanja. Oh, wow. Undu wa mbere nyambe nguhe condolences. Thank you. Ni undu wa gukorwo ukiherirwo ni muthuri waku. Kuma muthenya wa ira maundu magikarite atia? Kuma muthenya wa ira kuma muthuri ucio ahuruka Wednesday hwaini ni tukoretwo turi o guku na ikari itura riri kinya uguo rumwe agitukora hau uguo mwatukora hihi kwina mehaririria ringi makiambitie? Kwina mehaririria mambiriirie thiini wa muthenya wa umuthi kuma kuri andu a wendi mwega na niguo uguo wona kuri andu maramba hama na kuri atimi uguo maikarite guku uguo no tutiri undu tubangite na tutiri undu tuhotete tukoretwo tugieterera we mundu wa wendi mwega mundu ungienda tuhe Evangelist Sylvester John Karanja send off njega biu tonireo tungimuhe undu wake wa muico mwega tumuhariririe kuhuruka gwake na njira iria njega na ya gitio na yagirire tondu ari mutungati wa thi yothe. Sylvester to Kenya aratungataga Sylvester to itura riri atungatite Sylvester ni ahutitie mioyo mingi kinya thi cia nanja. Hari na ritwa riranjia hau ria Evangelist no uture gwakinyire atia ni atuike Evangelist karugano gake kanini? Evangelist ritwa riu riake ni ari no tungata thiini wake nona nakorwo ni atungatiri ingi akerwo arugamia ari mutungatiri no Sylvester kuma uria auga kuma utungata waini wake ona ari mwanake ni augire utungata wake nduri thiini wa mutungatiri no utungata wake uri thiini wa evangelism. Koguo evangelism ni arakoretwo agitwarithia na mbere guthii uguo na arari na kiheo kiu na ni aretiagira muno gukorwo agithi na mbere na evangelism yake na ni aramitwarithitie na mbere kinya haria Ngai arendire. Gwa kahinda ka miaka igana uguo Evangelist atungatite Ngai kuma ari mwana. Na riu tondu ni akieherete ri hihi family yanyu irakihanaga ati hihi muragikoretwo mugite ciana cigana? Family itu turi a ciana 5 no ri hari kana kahurukire ga kahi getagwo Wagura koguo turakoretwo riu tugitungata ciana 4. Ciarika rihana atia? Othe ni ciana umwe ari hari uri Catholic University niwe first born hena second born uri NYS mwena wa Elgeyo Marakwet ni hindi ari kujenga serikali hari uri college Mathari areka medical na hari thaici uri secondary Gathungururu high school na ari form 4 ucio niwe wa muico na ni urauma form 4. Watira mibango ndikirira njiriria wega Mibango ndiranjiriria wega. Hihi no gukorwo ni unyihu wa mbeca kana andu hihi aria marakioi Sylvester matiri hihi marakinya muciini uyu? Undu uria ni ngiuga
gũtirĩ mũndũ ũkoragwo aharĩirie mbeca cia ũndũ ũyũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩmenya nĩrĩ. Na mahinda marĩa tũrarĩ namo hau thutha-inĩ Evangelist Sylvester nĩ atindĩkwo nĩ mwĩrĩ na nĩ tũmũtwarĩte thibitarĩ o biũ tondũ ona mũthenya ũcio kũhurũka twatindĩte o thibitarĩ na nĩ akoretwo akĩhũthĩra mbeca kwa ũingĩ. Koguo gwa thaa ici gũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo, no hoe mũndũ wa wendi mwega akorwo agĩtũnyitĩrĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ nĩgetha twambanĩrĩrie ithuothe karũgendo gaka twĩ hamwe. Tukĩrĩkĩrĩria nĩ tũgũka hau nĩgetha ũkorwo ũkĩheana nginya namba ya thimũ. Ndĩrenda ũtwĩre karũgano ka ndwari ya mũndũ gwĩtwo Evangelist Sylvester, tondũ nĩ twamuonire nginya kũrĩa Kameme na thutha ũcio Akenya magĩkorwo makĩkũngũĩra wendo wanyu na njĩra nene. Ndiũĩ kana nĩ wamenyire tondũ ona hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndamwethaga agĩkĩnjĩra mwĩrĩ wake ndũrakĩigua wega nĩ egũgĩkorwo agĩkĩnjĩra. Thutha ũcio rĩu ndĩragĩcoka kuona news. Hihi mũrimũ wake ũkoretwo ũhana atĩa? Evangelist Sylvester nĩ akoretwo na thĩna wĩtagwo fibromatosis F1. Ũcio nĩguo ũkoretwo ũrĩ thĩna wake na wamũnyitire arĩ mwanake wa age 25 nĩrĩo wambĩrĩirie gũka. Tũngĩrora mbica ciake cia na hau thutha ona ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũrĩ ũthiũ ta wake, arĩ na ũthiũ smooth tondũ mbica icio ngĩrĩ nacio o gũkũ, na thundo icio cikĩyumĩria na njĩra nini o kahora kahora na rĩu cigĩkinyakinyagia hau ciakinyire na nĩ ohete hatua agakorwo agĩthiĩ kinya India agathondekwo na bado gũtiaiganire na nĩ akorwo bado agĩcaba nĩ thĩna ũcio. Nĩ tuokire tũkĩgĩa na invitation ya gũthiĩ kũhunjia Kameme TV kuma kũrĩ Bwana Karitei na tũgĩthiĩ, no na hĩndĩ ĩyo bado ndaiguaga wega tondũ mũrimũ wake kuma December nĩrĩa akorwo mwĩrĩ ũkĩmũtindĩka. Okay, ona tũtakinyĩte hau Kameme rĩ, harĩ kaũndũ ndĩrenda kwamba kũnyita. Sylvester ndanaciarwo ũũ ahana? Sylvester ndaciarĩtwo ũguo ahana, nĩ mwana mũthaka piũ. We ũgĩcemania nake ahanaga atĩa? Niĩ tũgĩcemania nake ngorete ahana ũguo rĩu arĩ. Ũguo arĩ thaa ici? Ũguo arĩ thaa ici. Na ũkĩmwenda ũguo? Na ngĩmwenda oro ũguo kinyagia mĩaka ĩyo Ngai arahete gũkorwo njikarĩte nake. Hihi situation ĩyo nĩ ĩrĩa rĩngĩ nĩ ĩrĩa yakinya gũthiĩ rĩngĩ harĩ mwana ũyũ o wothe? Nĩ athiaga kũhutia kahũni gake kau kahurũkĩte, no yahutĩtie na njĩra different. Tũtarĩrie. Nĩ karĩ na thĩna tondũ nĩ kanyitagwo rĩngĩ nĩ kũgwa nĩ konanĩtie gũkorwo gakĩruta thundo ĩmwe ũthiũ, no gatiarĩ rĩu thĩna ta ũcio ũkoragwo na ithe. No nĩ karĩ na thĩna ũcio wa gũkoragwo agĩconverse gakagwa. Nĩ mwetwo Kameme? Nĩ twetwo Kameme nĩ Bwana Karitei na tũgĩthiĩ na tũgĩkĩheana kiugo ũrĩa Ngai amũteithĩtie na tũgĩkiuma kũu. Twauma Kameme tuoka mũciĩ, Sylvester mwĩrĩ nĩ wathire na mbere na kũmwĩhĩra na tũgĩthiĩ Bisha. Nĩ twathire thibitarĩ ĩtagwo Mũiga, kũrĩa Mũiga, na nĩrĩo twatuĩkire thĩna wake ahũrwo mbica nduonekire, mbica iria ahũrirwo thĩna wake nduonekire, na kuma hau nĩrĩo tuoire hatua tũgĩthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ũngĩ o haha Audispan Plaza kwa ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Nyaoncha, akĩmũtũma mbica ĩtagwo ya MRI na akĩhũrwo MRI. Sylvester nĩrĩa aronekire thĩna wake atĩ thĩna ũcio wa fibromatosis F1 nĩ ũra affect nerves ciake na nerves ciake igakorwo ikomeirwo nĩ tumors iria irakũraga na thĩinĩ nĩ ũndũ wa thundo ici arakĩrĩ nacio. Nerves icio nĩ irakoretwo imũhutĩtie mũno thĩinĩ wa mahĩndĩ make na ikamũkomera na njĩra nene hakuhĩ kinya maitho, ona ũndũ arathiĩ hakuhĩ ta kwaga kuona. Na Dr. Nyaoncha akiona handũ ha gũkorwo agĩthiĩ kũmũtwara athiĩ athĩnjwo ciũkĩrĩrio kĩono tondũ cirĩ mwĩrĩ wothe rĩ, nĩrĩo kwahĩtũkirie ahũthĩre ndawa ndariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩayo, no kaingĩ nĩwe ĩhũthĩkaga na andũ a cancer ya kũnina tumors icio, na nĩ arakoretwo ambĩrĩria chemo ĩyo na athiĩte Friday ĩrĩa ĩngĩ Mathari, nĩ koguo nĩ arakoretwo athiĩ first chemo, tũretagĩrĩra gũthiĩ date 11 second chemo. Na rĩu nĩ mwagĩthiĩ ndũmĩrĩri hihi ya akorirwo akĩhurũkĩra thibitarĩ ĩrĩkũ kana wamũkĩrire ndũmĩrĩri ĩyo atĩa?
Muthenya ucio Sylvester ahurũkire wa Wednesday. Kũrĩ ta Tuesday, Sylvester nĩ anyitirwo nĩ gũkorwo akĩhũma mũno, na ngĩhũrĩra ndagĩtarĩ wake thimũ, na ndagĩtarĩ akĩnjĩra athiĩ ahũrwo mbica ya gĩthũri, na niĩ na Sylvester twaranĩria akĩnjĩra nĩ akũhota gũtinda tũthiĩ mũthenya wa Wednesday. Na mũthenya wa Wednesday bado warairwo akĩhũma na atarĩ mwega, na tũgĩũkĩra tũgĩthiĩ thibitarĩ wa Mathari, kũrĩa Consolata Mathari. Na tũgĩthiĩ na agĩthiĩ na akĩhũrwo mbica ĩyo na ĩkiuma. Gĩthũri gĩake nĩ kĩronanagia mwena ũmwe mahũri nĩ maraingĩria rĩera, mahũri mwena ũmwe mararĩ mwega, no mwena wa ngoro mahũri mararĩ na nduma mwena ũmwe. Koguo nĩ kuga rĩera rĩake rĩtiracirculataga thĩinĩ wa mwĩrĩ, nĩkuo kũratũmaga ona kũhũma kũu. Mbica ĩyo twacokia kũrĩ ndagĩtarĩ nĩ gwatuĩkire ningĩ ahũrwo CT scan, na CT scan ĩgĩkorwo akĩhũrwo CT scan mathaa 11 o mũthenya ũcio kũu Mathari. Twauma CT scan result itiaumire, twerirwo tũroke the following day. The following day hakiumĩra mũrata wake ũthiaga na ambulance Bishop o kũu Mathari, na akĩmũkua na akĩmumagaria, akĩmũkua na ambulance agĩtũkinya stage ya harĩa Mathari. Atũkinya stage ya Mathari nĩ twaingĩrire aumire o kahora tũmũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩyo no arahũma, akĩhurũka tũkĩmũingĩria matatũ, agĩikara thĩ wega, akĩnjĩra rĩu nĩ tũthiĩ mũciĩ. Itaingĩrĩte ngari, Sylvester nĩ ainamire o rĩmwe agĩkomera cuma na agĩcuhia moko, na thutha ũcio kũmũrora ngĩra ndagĩtarĩ agarũrange ngari tũcoke harĩa Kaciũtĩ Mathari, na matatũ ĩkĩgarũrwo na ihenya, ndereba ũcio agĩtũcokia Kaciũtĩ Mathari. Na rĩrĩa twetirie gĩtanda Sylvester arutwo ngari, ndagĩtarĩ ũrĩa wokire kũmwamũkĩra nĩ augire twambe tũtige kũmũigĩrĩra gakari-inĩ kau, hambe hoke ndagĩtarĩ ũngĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ ũcio okire gũconfirm akĩnjĩra hatirĩ ũndũ ara-respond kinya maitho, kinya ngoro, arora maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ ara-respond, na kũrora ũguo Sylvester agĩkorwo ũguo nĩguo ahurũkĩire Kaciũtĩ hau nja arĩ thĩinĩ wa matatũ. Pole sana. Tukauga Evangelist ahurũkie ũhoro tondũ nĩ ũkĩrutĩte wĩra waku, githĩ tiguo? Gũkorwo wĩ so supportive, mũtumia ũmũnyitĩrĩire na njĩra nene, nĩ ũndũ ũrĩkũ hihi ũngiuga ũrarĩ wa mwanya mũno na mũndũ gwĩtwo Evangelist? Evangelist Sylvester arako, asante. Evangelist Sylvester kĩrĩa ingiuga, na andũ othe ũguo nĩ moĩ mũndũ wanaikarania nake, nĩ arĩ kĩheo kĩa mwanya, to Sylvester kuma kana kanini ndarĩ mũndũ angĩrahotire kũhĩtania nake. Ona tũikaranĩtie nyũmba, kana ona in case tumagare tũthi mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũragĩthiaga ma o mũthenya nĩgetha tũgĩcaria wagĩrĩru wa mĩtũrĩre itũ, thimũ ciake cirarĩ on and on. Thimũ ciake nĩ ndakorwo njetereire o ndagĩka kwa ndagĩka nĩ ndĩramenyaga thimũ yake noyo ingĩkorwo nĩ ndĩronaga akĩhũrĩra thimũ kaingĩ. Ona ingĩrathire thabarĩ nĩ ndĩramenya nĩ mũndũ ũranjĩciria mũno arĩ harĩa arĩ. Tũrĩ gũkũ mũciĩ, ona kũngĩragĩire o kaũndũ tũrarĩrĩria, nĩ mũthuri mwĩnyihia, nĩ mũthuri mwendi thayũ, na mũciĩ wake tũtũrĩte na thayũ kuma o ciana. Nĩ mũthuri ũtangĩrendire inegene, arendete o thayũ thĩinĩ wa mũciĩ wake, noguo nĩguo tũraikaraga na thayũ mũtheri, tondũ ndangĩrendire ũndũ wa gũkũhĩtĩria. Ona ngĩramenyire nĩ ndakarĩte, no anjĩrire my dear, nĩkĩ gĩkũrakarĩtie, ndirenda gũkuona ũhana ũguo ũhana, njĩra thĩna nĩkĩ, na tũgacokia ũndũ na tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ngai arokũrathima. Hihi rũgendo-inĩ rwanyu rwa kĩhiko gũkĩona situation yake ĩhana ũguo, rĩngĩ ti atumia aingĩ rĩngĩ mangĩrũgama na mũndũ njĩra ĩyo rĩngĩ ũrakĩrũgamĩte nake, nĩ ũrĩ wakinya handũ rĩngĩ ũkaigua ta ũgũkua ngoro? Kwanakinya ta ũguo, ona kwanakinya ona ta hĩndĩ ĩyo ngĩũka gũkorwo tũkĩnyitana nake, mũciari wakwa ndĩna my mom, ndĩna sisters, makĩrio na ciũria gũkĩnjũria karĩ nĩkĩ ndathura kana nĩkĩ ndakĩona. Ngĩmera rĩu ũcio nĩguo wendi wa ngoro yakwa, na hau niĩ nĩho ngũrũgamĩra, tondũ ndikĩrĩ rĩu ũguo nĩguo rĩu ngoro yakwa ndĩraigua ĩrirĩirie. Na hĩndĩ ĩrĩa ona twatũrania na mũthuri ũcio, ngĩmũtungata ndĩraigua tarĩ part ĩmwe ndĩratungata Ngai hakwa.
Koguo wanakorwo rĩngĩ andũ nĩ mararigwo nĩkĩ ndanorio ciũria ta icio rĩngĩ rĩu mũndũ akandora ũrĩa niĩ hana tondũ nĩ wĩ mũthaka njuge ũguo mũndũ ndeyonaga no reke njuge hihi ũguo gũkĩragwo noguo tondũ andũ makiugaga kĩrĩa marona no niĩ ndirĩ ndona ũthaka wakwa hakwa niĩ ndirĩ ndona ũthaka wakwa niĩ hakwa nyonaga tũrĩ athaka twĩna Sylvester ũguo tũmbĩtwo noguo niguo niĩ ndĩronaga tũikarĩte tũrĩ sawa ndirĩ ndarora maumbire make onake ndĩramuoyaga arĩ mũthuri mũthaka na mũthaka niĩ ndirĩ ndona thundo icio but nĩ challenges tondũ ona twathiĩ thibitarĩ tarĩu twathiĩ thibitarĩ nĩ tũrakora andũ aya nini kana tũgathiĩ ũguo street-inĩ hĩndĩ ĩrĩa tondũ Sylvester nĩ mũndũ ũrendete kũndwara trips rĩu twathiĩ kaingĩ rĩu twagĩthiĩ mũndũ ũtamũĩ ciana iria iraciarwo itamũĩ ũrona andũ mamwe na makauga Ngai mam kana hihi mũciari ũrĩa akĩrĩ nake okorwo nĩ dad kana mũndũ ũrĩa hihi mwana ũcio akĩrĩ nake ũkona mwana ũcio nĩ amaka kũrĩ ona twanahĩtũkĩra maguga mam ghost na Sylvester ho ũrarora kana kau nĩ arahotaga gũkarĩrĩria na akaria nako ona kana gakamwenda ndagĩka ĩyo Ngai nĩ aramũhete kĩheo kĩu no rĩu harĩ ndĩronaga mbere ĩyo nĩ ndonaga atarĩ ũndũ no ndĩrakinyĩte handũ rĩu na ndona maũndũ ta macio na ndĩraroraga niĩ ngambĩria smile mbere rĩu nĩgetha kana karĩa niĩ nĩ ndĩrakagucagĩrĩria kandora nĩ ndĩratheka na twĩ nake rĩu onako gakenda gũkorwo gakĩenda company itũ kana ona mũndũ ũcio hihi ũkũmwĩtigagĩra harĩa hothe twathiĩ makona niĩ angĩkorwo ndĩ nake rĩ ona makenda rĩu company ya mũthuri ũcio ũguo rĩu twĩ nake makona ndarĩ na thĩna tondũ by the way thĩna wa Sylvester ũcio nĩ thĩna wa kĩrĩa thundo icio no thĩna nĩ skin disease nĩ skin disease wow mwĩroreri witũ tũrathiĩ na mbere kwaranĩria na mũtumia wa Evangelist Sylvester nĩ njũĩ nĩ muonete gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na arakorirwo akĩhurũka mũthenya wa ira na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ hihi nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩ ũtakariganĩrwo kana ũrĩikaragwo ũkĩririkanaga ka mwanya mũno kegiĩ Evangelist Sylvester harĩ kĩndũ kĩmwe itangĩhota kũriganĩrwo nyitĩte thimũ nĩ ndĩkoragwo njetereire calls ciake to nĩcio nyingĩ cirakoragwo irĩ tũngĩthiĩ harĩ 10 calls per day almost 7 nĩ ciake ici ingĩ nĩ ingĩ koguo ũcio nĩ ũndũ gũkorwo gĩthĩnia mũno nĩ ndĩkoragwo njetereire rĩtwa my dear niĩ ndaranjĩtaga rĩtwa rĩakwa aranjĩtaga rĩngĩ tũthiĩte handũ kwandĩkithia ũndũ but maica maitũ tũtirĩ twetana rĩtwa tũratũire na my dear rĩu nĩ rĩtwa ngũkorwo ngĩmici thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa arĩ ta aumagara agĩthiĩ hwaĩ-inĩ ndangĩrokire atarĩ na either lollipop gakeki koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ ngũkorwo ngĩmici every day hwaĩ-inĩ ndĩrakoragwo njetereire kĩheo gwakorwo kũrĩ ta Valentine mahũa niĩ maihũire nyũmba niĩ ndarĩ Valentine arĩa ahĩtũka nĩ maũndũ maingĩ mũno ngũkorwo ngĩmici thĩinĩ wa mũciĩ wakwa kana nĩ kĩheo kĩnene mũno gĩkoretwo kĩnjehereire thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na itangĩona rĩngĩ ndietereire ngĩona ta ingĩona rĩngĩ hihi situation ĩno ya mũndũ gwitũ Evangelist rĩ ciana ciaku nĩ ng'ima na nĩ cirakĩona baba wao akĩrwara hihi nĩ marĩ makinya handũ ha kũ affect nĩ ũhoro ũcio nĩ ũrama affectaga marĩ o cukuru tondũ thimũ ciao nacio irarĩ on and then kũria rĩu ahana atĩa maigua nĩ tũthire thibitarĩ nĩ mararũmagĩrĩra kũmenya gũthire atĩa ona ta hĩndĩ wambĩrĩria gũthiĩ kemo twatũtie mata nĩ marakoretwo macoka cukuru akĩrwo athiĩ kemo ĩyo ndagĩka mũico marahũrire thimũ na maramaka maranjũria mam kaĩ dadi arĩ cancer arwarĩte na ndũratwĩra ndaumanirie rĩu na kũmatũmĩra marũa macio ndahetwo nĩ ndagĩtarĩ makũmonia we nĩ cancer free no nĩ akũhũthĩra nĩ agũkorwo agĩthiĩ kemo tondũ nĩgetha akorwo agĩteithĩka no ndarĩ na cancer tondũ nĩ mamakĩte makarigwo mũrimũ wake ũrathiĩ atĩa no nĩ mararagia nake o ndagĩka kwa ndagĩka magakorwo makĩaranĩria wega o makĩmũria ũrĩa arathiĩ na mbere koguo ciana nĩ cioete ũndũ ũcio no hũthũ nginya thaa ici matiwoete no hũthũ tondũ Sylvester nĩ makoretwo nĩ marĩirio ũguo othe rĩu kũrathire no ndwari ya Sylvester ndĩrokaga tondũ angĩoneka ta angĩhurũka
tondũ ona tarĩu kairĩtu kau gake gathomagĩra Mathari, mũthenya ũcio ahurũkaga nĩ gokire, gakiuma kũu college, na gagĩũka na makĩgeithania, na makĩaria, no makĩaria kanjĩraga karona dad arĩ ona hinya, rĩu ona gagĩcoka kũigua nĩ apacira nĩ karigirwo nĩ atĩa gwathiĩ tondũ Sylvester tiga nĩ kũhũma aronekaga arĩ o mũndũ wĩna ũrakoragwo na hinya mwĩrĩ wake, so ciana ciake ndigwĩciria cirarĩ aware atĩ nĩ akinyĩte kiwango kĩu gĩa gũkorwo atĩ mũrimũ ũcio nĩ ũmũtwarire kiwango gĩa gũkorwo akĩhurũka, koguo no marambire kũmaka mũno, no nĩ makĩonete andũ a wendi mwega, nĩ mamarĩirie na maka accept kinyagia rĩu hau tũgĩkinyĩte. Wow. Gathabarĩ gaka ka andũ arĩa Evangelist nĩ ndĩrona kararĩ karaya, nĩ mũrahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno. Nĩ mũkoretwo rĩngĩ mũgĩ receive ũteithio kwĩ mũndũ o wothe? Kwa ihinda rĩu tũtikoretwo tũkĩ receive. Reke tuge hihi arata mũndũ mũrimũ wa Sylvester no toguo ndatarĩria. No hihi harĩ arata makoretwo mamuona ũrĩa arathiĩ, nĩ marahutagio, ona magakorwo makĩmũhe ũteithio wake, no na makĩria agĩkwĩra nĩ mũrwaru ndũngĩhota kwĩciria nĩ atĩa kũrathiĩ. Koguo nĩ tũrakoretwo o tũgĩthiĩ cost nene mũno, na tugakorwo tũgĩetha kinya gũkomba mbeca hapa na pale, nĩgetha akorwo akĩona ũteithio wake. Na rĩrĩa kinya rĩu nĩ ekũhurũka rĩ, no ũkorwo rĩngĩ ahe mathirĩ rĩngĩ arakoretwo atigĩte ũguo mangĩkũgomera? Mathirĩ nĩ maingĩ, marũni nĩ tũroete na njĩra nene, tondũ ona no tũreharĩirie, nĩ twerĩtwo angĩkorwo kũheo ndawa ĩyo ũkĩgũra cash nĩ ciringi 100,000 ĩyo araheagwo, na kaingĩ rĩu ĩkĩheagwo SHA ĩrateithagia mũndũ wĩna cancer, rĩu nĩ twerĩtwo we ndangĩteithĩka no agũrire cash, no twakoretwo twĩharĩirie, no kahinda-inĩ kau nĩ mwageretie kũhũthĩra SHA? Tũtiakoretwo twageria, tondũ yatuĩkaga SHA no ĩsupportirwo na document iretwo hakorwo na supporting document ta ya biopsy, na no hakĩgĩire mũndũ gũtwĩra twĩke biopsy ĩyo, na agĩkwo biopsy na ĩgĩtwarwo, no na nĩ twakoretwo mbeca icio twethete, no rĩrĩa twathiaga kũrĩha nĩ hagĩire na mũrata wake, na akĩmwĩra reke tũgerie rĩngĩ SHA, na ĩkĩhota kũmũhetũkĩria o mũthenya ũcio, no still ndawa iria arahũthagĩra nĩgetha ateithanie na SHA ĩyo ndawa iria arandĩkagĩrwo rĩ, rĩu mbeca icio ciakorirwo ningĩ cikĩwathiĩ ndawa-inĩ, na maũndũ maingĩ marĩa aragĩkoretwo akĩhũthĩra mũrimũ ũcio wake nĩ arahũthagĩra cost ĩrarĩ igũrũ mũno, koguo mathirĩ tũrĩ o namo. No nyende warĩrie mũndũ harĩa rĩngĩ ũratũthikĩrĩria, nĩ ndĩronire andũ aingĩ mũno nĩ maranyitirwo nĩ maracakaire mũndũ gwĩtwo Evangelist mũno mũthenya wa ira online, na ndenda rĩngĩ warĩrie mũndũ ũngĩkorwo agĩtwĩrorera US arĩkũ, na ũmwĩre hihi ũtũhe namba ya thimũ na ũteithio, tondũ nĩ twakĩigua mwĩroreri witũ gũkĩrĩ na mathirĩ, na oho nĩ hĩndĩ meharĩrĩria ma mathiko marathiĩ na mbere. We mwĩroreri kana we ũranjĩrorera, nĩ ihinda ndĩraria ngĩhoya ũteithio wa Evangelist Sylvester, kũringana rĩu noguo ndatarĩria, nĩ ũndũ hena meharĩria, gũtirĩ ũndũ twĩbangĩte, kwĩna kũrĩa thibitarĩ, na kwĩna maũndũ marĩa tũrakĩbatara gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ. We mwĩroreri ũranjĩrorera, no ngũhoya ũteithio waku, no ngĩenda gũ-support Sylvester, ona we anakũhunjĩria kana anakũhe kiugo kĩa Ngai ũkaigua harĩ ũndũ ahutia mũtũrĩre waku, nĩ ihinda rĩaku onawe ũkorwo tũgĩtungata ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai, nawe tũkorwo tũkĩmũhe send off njega, tondũ Sylvester arĩ omĩrĩirie nĩ omĩrĩirie, na ngoro iria ahutĩtie nĩ ahutĩtie, na Sylvester ndagũtungatĩra hĩndĩ ĩngĩ, ihinda rĩake nĩ ithiru. Koguo nake wĩra ũcio rĩu Ngai atũhete, no hoye ũteithio wanyu, mũkorwo mũgĩtũhe ũteithio, tondũ ona ciana ciake nĩ hĩndĩ ikĩrĩ ma colleges ciothe, koguo haha nĩ hĩndĩ ndigĩtwo handũ harĩa ciana cirĩ ina need, tondũ haha colleges nĩho haritũ mũno. Ũngĩhota kũrũgama na ithuĩ no tũkene mũno, o mwena ũrĩa wothe ũngĩhota kũrũgama na ithuĩ. Ndenda uge namba yako ya thimũ nĩ ngũkorwo ngĩmĩkĩrĩra harĩa screen. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 133 855. Yeah. Mwĩroreri witũ tũkoranagĩria na mam, na nĩnjũĩ namba ĩyo nĩ ũkũnengera, nĩ ngorwo ngĩgũpinĩra harĩa, na nĩwe mũtumia wa Evangelist, na ndiũĩ kana no tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na mũndũ ũngĩ wa family.
harĩ na brother yake maciaranĩirwo nake na ndĩna mwanake wake ũmwe ũrĩa ũthomagĩra Catholic University nĩ arakinyire hwaĩ no waranĩrie na son yake kamũira njĩti ũcio ũngĩ ngũgwĩta tũkĩrĩkĩrĩria. Haya, mwĩroreri witũ reke tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na mũndũ ũngĩ either son kana brother ya Evangelist na tũkorwo tũkĩrika meharĩrĩria-inĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere ma gũgĩkorwo makĩmũhurũkia gũkũ mũciĩ gwake. Mwĩroreri witũ ũguo ngwĩrire gũkũ mũciĩ nĩ kwa Evangelist Sylvester na nĩ Nyeri County kũrĩa ngoretwo nyambĩte hama gũkũ tũkĩaranĩria na mũtumia wake na ũrona haha nĩ mwanake wake ndenda tũmenye nĩ wakaigana harĩ family ĩno na ndwari ya baba wao amĩoire na njĩra ihana atĩa ona gũkorwo nĩ aroneka nĩ strong kuma ndũmĩrĩri ĩrĩa maragĩkorwo makĩamũkĩra ya baba wao nĩ arĩkĩte kũhurũka. Habari yako? Salama. Unajua wewe naona ni Gen Z. Utaongea Kikuyu? Please. Nitajaribu. Abo utugeithie na utwire marĩtwa maku. Mwĩroreri ndamugeithia njĩtagwo Mark Brian Ndegwa Karanja. And niĩ firstborn to the firstborn wa family. To kore family ya Mr. Evangelist Karanja. Be gũkorwo ũrĩ firstborn wa family ĩno, hihi rũgendo rũu rwa ndwari ya baba wanyu waruoyaga na njĩra ihana atĩa kuona we rĩu nĩwe ũkĩroretwo nĩ ciana iria ingĩ cirĩ rungu rwaku? Well, wa mbere niĩ tondũ aya angĩ nĩ anini rĩ no nginya wĩhe hinya nĩgetha onao makorwo mena hinya. So ndwari ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ harĩ niĩ tondũ ndakuhĩrĩirie gwĩka igeranio ciakwa cia end of the semester. Nĩ ngoretwo ngĩ struggle kuma rĩrĩa athire thibitarĩ mentally. Rĩu rĩrĩa ndaiguire nĩ arahurũkire njuge nĩ arahutirie mũno, kamũira njũkĩte gũkũ ndambire kuoya ihinda mũciĩ ingĩkecokanĩria nĩgetha njũke. Na kuona baba wanyu atũrĩte na condition ĩyo rĩ, hihi wanakorwo rĩngĩ na discrimination rĩngĩ rĩrĩa ũka gũkũrora cukuru kana hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ wakĩmũ introduce kũrĩ arata aku? Aca ndirĩ ndekora tondũ ona nĩ andwarire ngĩingĩra campus during hĩndĩ ya orientation mandwarire othe. Rĩu na ndiamakaga tondũ twathiũrũrũkaga nake kũu cukuru tũgĩ-sign papers nĩgetha ũingĩre cukuru, maũndũ ta macio. Ndienda tigĩra kwĩonania nake in the public. Wow. Nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũtakariganĩrwo ga baba wanyu ũrĩikaraga ũkĩririkanaga? Nĩ stories. Nĩ atũheaga story gwakinya hwaĩ-inĩ mũgakenanĩra nake hau, ningĩ akamũtara. Ndendaga story ciake mũno, tũteithagia mũno. Nĩ ũrĩ rĩngĩ wakorwo in a situation nĩ ũrona baba wanyu arĩ thĩ, kaũndũ kau rĩngĩ kana inyuĩ gakamũcokia thĩ? Ndeyonanagia mũno mũciĩ maũndũ make tondũ ndangĩetĩkĩire tũikare turare tutarĩte. Maũndũ make apambana namo arĩ wiki. Nĩgetha ndendaga kũ-include family in such a way that nĩkũmũĩka atĩ nĩmũgũ-struggle akĩhũthĩra nĩ mũkũhota gũkorwo mũgĩthoma mathĩna manyu. Arabu tuona no ĩtũthumbũra ithuĩ twĩ cukuru na tũrĩ anini, rĩu mahandoraga maũndũ macio mena mau. Kuona rĩu mamu wanyu thaa ici nĩwe mwatigwo nake, maybe what is the message? Message kũrĩ mamu ngwenda kũmwĩra akorwo arĩ strong nĩ ũndũ witũ na ithuĩ nĩtũrĩmũteithagĩrĩria. Na mũndũ ũngĩenda kũmũteithia kuona rĩu ũrĩ cukuru na acio angĩ nĩ anini kũrĩha cukuru? Tondũ kũrĩ ũrĩ college haha Sister Leonella Mathari na niĩ ndĩ Catholic University.
so thaa ici no arituhirwo hanini no arituhirwo hanini ni undu wa kuriha tondu no at Catholic University fee it's a bit iko juu high hanini ona ucio wa college na no akigwa hari ungi wi candidate ni guko iri a load for her ikoguo angiona teithio no njokie ngatho. Wow. Thank you ni kwaraniria na ithu. Reke tukorwo tukiraniria na brother yake mwiroreri witu tumenye hihi gukura kwao hanini tu nigetha tukorwo tugicokia Mrs nigetha akorwo agiturikiria interview ni ya umuthi. Asante sana. Mwiroreri witu haha turi na brother ya Evangelist na ndenda ngorwo ngimuria ciuria igiri kana ithatu uguo tondu uyu niwe ringi gikoretwo nake agikura na niwe ringi na gikorwo magikuhanirie na njira nene. Ngunyite ugeni ndendo tugeithie na utwire maritwa maku. Thank you muno. Njitagwo David Ruru. Ni brother ya Sylvester Karanja. Kwanyu muciaritwo murigana? Gwithu tuciaritwo turi ciana 12. Evangelist agaciarwo mwana wa kigana? Evangelist ni mwana wa mbere wa nyumba ya keri. Twi nyumba igiri. Mugikura ri hihi hari mundu ungi wananyitwo ni situation ta Evangelist? Family ni yo no Evangelist wa ina situation teyo. No twire ringari mwana uhana atia? Evangelist ari mwana very obedient na ari jovial and very social. He had a lot of faith in Christianity since he was young. Ona munini niguo anjirie uini kanitha-ini. Yeah. Na gapi ringi angikorwo gitigite kwanyu? Ni atiga gapu nene tondu socially no ratunyitiriire na no raturehaga hamwe ta family ciothe igiri. Ringi we ukoretwo ringi ni ukoretwo ringi uri part ya gukorwo ni ararwara ni arahona ni acoka mucii na rita riri nginya riu wira wake wakinya mwisho? Tuteithanitie ndwari-ini yake. Ona ni athiite India agathondekwo akihana tagira agicoka aikaranga murimu ugicoka tutigana kumucokia India. Ndumiriri no ya gukorwo ni ahurukite inyuma mwikirire na njira hana atia? Ni atumakirie muno tondu tutierigiriire no Ngai akona mubanga wake he kila mundu. Riu tutire no ndungi no kuruta wira uyu atuhete na kumucokeria ngatho ni miaka iyo atuhete ya guikara na Sylvester. Ndona ni hindi mihaririria marakenja na hau thutha no nyende utwire makinyite ha na thaa ici ni uteithio riku munene mugikorwo mugibatara? Riu ni twanjitie kwihariria twina kamiti ira organize mibango already ni tucetete na budget itu ri irathi ta 400,000 uguo tondu kwina mbeca cia thibitari irendekana na maundu maingi. Koguo mundu ungikorwo ringi haria no akorwo ringi akenda kumunyitirira no atumie uteithio wake? Mundu angikorwo ni arenda gutunyitirira na tuteithie tuhurukie Evangelist Sylvester thayu no atume uteithio wake kwi namba ya mam kana ya Brian mwanake wa Sylvester. Nitucoke ngatho muno ni kwaraniria nawe na tugakimuhoera Ngai amuhe hinya mahinda-ini maya na tugagituma condolences citu. Na mwiroreri witu tukwaranagiria na brother ya Sylvester, Evangelist Sylvester, na ngwiciria tukorwo tugirikiria hau no mbere ya turikitie tukorwo tukiaria na mam ciugo cia mwisho na oho akorwo agicokera namba ya thimu. Ni thank you muno.
Thengiũ mũno. Haya. Nĩguo. Na nani? Na mwiroreri witũ ngwĩciragia tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria hau, no mbere ya tũrĩkĩrĩirie nĩ ngwendaga mam akorwo acokera namba ya thimũ, na harĩ na kĩũria kĩngĩ ngũriganĩirwo gũkũria. Hihi mũndũ gwĩtwo Sylvester nĩ wĩra ũrĩkũ arendete gũkorwo akĩruta mũno? Sylvester arakoretwo endete gũtungata Ngai. Twanageria kũiga business. Twaiga business ndamwĩra atigwo kana nĩ nduka-inĩ akanjĩra ũcio wĩra ndangĩruta tondũ nĩ ũkũmũhingĩrĩria gũthiĩ gũtungata Ngai. Koguo Evangelist arendete kũina na gũthiĩ kũhunjia kumagaria kiugo kĩa Ngai. Na ndarendete gũkorwo akĩhunjia tona ta rĩu gũkũ ithuĩ tũrĩ ihithe PCA, no ndaratungataga ihithe PCA, nĩ arakoragwo akiumagara nja mũno, no kanitha wake tũrakĩrĩ ihithe PCA, no arendete gũkorwo agĩthiĩ na nja mũno, nĩ aracaragia mũno ũrĩa gũkorwo agĩtungata na nja. Koguo tũtingiuga currently harĩ na wĩra araruta? Gũtirĩ wĩra ararutaga. Na ti atĩ nĩ condition yake? Na ti condition yake, aca. Ngwenda gũkorwo ũgĩtũcokera namba ya thimũ, tondũ rĩngĩ hena mũndũ gũkorwo kĩenda kũmũnyitĩrĩra, akĩenda kũmũteithia kuona nĩ mũtigĩtwo na mbirũ ya thibitarĩ, na oho meharĩrĩria maya maragĩthiĩ na mbere. Namba yakwa nĩ 0725 133 855, na watũma ĩkũruta Emily Ndegwa. Na ciugo ciaku cia mũico rĩngĩ kwĩ mũndũ ũngĩkorwo ũkĩmũthikĩrĩria na aya Akenya arĩa maracakaya mũndũ gwĩtwo Evangelist? Niĩ ciugo ciakwa cia mũico iria ingĩmwĩra nĩ thengiũ, tondũ nĩ ngoretwo ngĩrorera social media ngona mwĩna wendo mũingĩ, no njugire Ngai wa muoyo amũrathime, no na kĩrĩa we ũkũhutio no tuĩke wa kũruta, Ngai wa muoyo akũrathime. Ona we ũkwĩrorera na rĩngĩ no ũkorwo ndũrĩ na hinya ũcio wa gũkorwo ũgĩteithĩrĩria, bado Ngai wa muoyo akũrathime, tondũ nĩ ũrona na no ũkorwo ũtarĩ na ũhoti ũcio, na harĩ ũrĩ na ũhoti, Ngai wa muoyo amũrathime mũrĩ inyuothe. Na mahinda ta maya rĩngĩ ũrakorwo ũkĩyũmĩrĩria rĩngĩ na ciugo irĩkũ hihi? Kana wĩna arata marakwarĩria? Ndĩna arata, ndĩna kanitha, nĩ marakorwo magĩcera haha, ona nĩ ũrona kũihũire andũ, ndĩrakorwo ndĩna andũ mathiũrũrũkĩirie na nĩ marahe ciugo cia bata, na nĩkĩo ngoretwo ndĩyũmĩrĩirie oro ũguo mũranyona. Ndirĩ hĩndĩ andũ makoretwo matandigicĩirie, kuma family, kuma aikari a itũra, andũ othe, ona thimũ-inĩ nĩ ndĩrakorwo ngĩnyita ndũmĩrĩri cia gũtũmĩrĩria hamwe na family yakwa. Na niĩ nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũnyonera mathaa maku na gwĩtĩkĩra njũke mũciĩ-inĩ wanyu, ngacokia ngatho. Ndĩrakũhũrĩire thimũ mũthenya wa ira na ũrakorwo ũkĩhe direction, koguo na ningĩ mũhoera Ngai akorwo akĩmũhe hinya mahinda maya, na nĩ tũgũkorwo tũgĩbuatĩrĩra mwĩroreri witũ nginyagia mũthenya wa mathiko, hihi nĩ tũgakorwo tũgĩũka na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ. Mũthenya ũcio wa mathiko nĩ tũkoretwo kanitha ĩrarĩ haha ira, na tũgakorwo tũgĩciria tũngĩkorwo tũhotete kuona budget, tondũ twĩna budget ya ciringi 500,000, tũngĩhota gũkorwo tũmitĩte mbeca icio, tũreciria ta tũngĩhurũkia Evangelist Sylvester mũthenya wa Wednesday next week. Mũthenya wa Wednesday next week. Rĩngĩ ona tokorwo hena andũ mekwendaga gũkĩmenya. Evangelist Sylvester akahurũkio mũthenya wa Wednesday next week, na nĩ tũgũkorwo tũkĩheana pin location, nĩ tũkũmenya ũrĩa ĩgũthiĩ, nĩgetha WhatsApp group nĩ yakorwo yahingũrwo nĩ son yake, na then tũgwĩkĩra pin location nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ. Na ndĩka no gere gũtarĩria hanini wakinya Nyĩrĩ ũkoya ya? Ũngĩkorwo umĩte kũrĩa guothe umĩte, ũkinye Nyĩrĩ town, no ũhũthĩre ngari ikoragwo tũmĩtaga stage ya kĩanda, na nĩho harĩ na ngari cia 2NK cia gũthiĩ Nairobi. Direct opposite harĩ na ngari cithiaga kũndũ gwĩtagwo Ndũgamano Ihithe. Wakinya Ihithe nĩ ũkuoya nduthi, andũ acio nduthi gũtirĩ mũndũ ũtoĩ gwa Sylvester na kana kanini. Then o town ĩyo ningĩ ũrĩ stage ya Rũgongo, harĩ stage twĩtaga ya gatagatĩ na nĩyo ya Mathari, nĩ harĩ ngari ciandĩkĩtwo Wandũmbi Kĩndara.
ngari icio ũngĩingĩra ona omere ũrenda gũthiĩ gwa Sylvester nĩ magũkũrehe kinya gwa Sylvester. Wow. Nĩ ndakena mam na Ngai akorwo agĩkĩmũhe hinya mahinda-inĩ maya na mwĩroreri witũ tũgũkorwo tũgĩkĩrĩkĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ. Namba ya thimũ ya mam tũgũkorwo tũkĩmĩkĩra hau ũngĩkorwo ũrĩ kũrĩa ũrĩ na no ũkorwo ũkĩenda kũ support family ĩno, nĩ wakĩigua rũgano rwao, nĩ wakĩigua hena ciana cirathoma na oho hakĩrĩ na bill ya thibitarĩ na tũkorwo tũgĩkĩhurũkia mũndũ gwĩtwo Evangelist. Nĩ wĩra mwega ararutaga na njĩra ya gĩtĩo, ona Bible nĩ ĩtĩte mathiko mega ma mũndũ githĩ ya na tũkũrĩkĩria hau. Niĩ njĩtagwo Mũmbi Wachira na nginya hĩndĩ wengĩ ngauga bye bye.